Akiaria ari mwena wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia, mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto nieranĩire thirikari yake nĩ kurutithania wira na magavana nĩguo gũtungata mũingĩ wa bururi ũrĩa kwagĩrĩire. President augĩte atongoria ngathĩ cierĩ cia thirikari magĩrĩirwo nĩ kurutithania wira hatarĩ gũthingata mĩaho yao ya gĩũteti. I have given very clear direction to my team that their business is not to sit in offices in Nairobi only, that they serve the whole country, so you will see more of ministers and PSS in your counties. And they will be coming there appreciating that you are the leaders in those counties. O president ugite thirikari cia county ni kwamukira kigina kiria gicereirwo kuma kuri ministry ya kigina udiro hembiritio ni kanjo ya magavana, especially with regard to the timely release of funds. That has been a problem across the board, and one of the resolutions of this retreat, which as governors we welcome, is the president is going to look at the release of funds which have been outstanding, especially for the month of October and November and December. Kuringana na muikarigiti wa kamiti ya kigina kanjo-ini ya magavana Fernandez Baraza uria nowe governor wa kaunti ya Kakamega, magavana ni magĩrĩirwo nĩ gũthundũra njĩra ingĩ cia gwetha mbeca na kũgacĩrithia ũrogoti wa igoti nĩguo cigatigaga kwagaga rĩrĩa thirikari nene yacererwo nĩ gũtũma mbeca cia kaunti. Oho Baraza ni atũgĩrĩtie ikinya rĩa thirikari nene rĩa kwiranira nĩ kũgacĩrithia ũtambũrũkia wa mahinya ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yendekithĩtie. Is that the functions which have been devolved will have to do the costing of those functions and then the attendant resources released to county, so that we have what you call fiscal discipline, which entails functions being followed by resources. So as governors we welcome that resolution and commitment from the national government. Kwa ihinda mĩhang'o ya thirikari cia matũra ĩkoretwo ĩkĩagaga kumana na gũceragĩrwo gwa kĩgĩna gĩkĩ kũrĩa motungata ma mathibitarĩ na mĩcara ya aruti wĩra nĩyo ĩgũmagĩrwo mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.